Nĩ ũrĩa ingĩamba kuga wa mbere, ndarĩ na arata akwa erĩ, twaraire birthday-inĩ nao, tũgĩgĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩkĩmera nyambe nyinũke ngagĩthambe. Nĩguo. Tondũ nĩ gwakĩire tondũ kwarĩ Sunday. Ndararĩte kũu kwa arata acio akwa gwĩ Saturday. Nĩguo. Niĩ ngĩgĩũkĩra ngĩmera rĩu ndĩrenda gũkĩinũka ĩ, nyambe thiĩ ngĩgĩthambe ngĩthiaga kanitha. Na niĩ rĩu ndakĩũkĩra tondũ manjĩra manyumagarie ngĩmera aca, reke nĩ ngũthiĩ tondũ rĩu ona mũrata ũcio wakwa bado nĩ aiyĩtwo thimũ no nĩ mba icio ciao. Rĩu niĩ tũkĩamba tũgĩthiĩ kũriboti ũhoro wa thimũ ĩyo hau kĩrĩa borithi, Kiambu Police Station. Kiambu. Ĩĩ. Twathiĩ tũkĩriboti, rĩu mũrata ũcio wakwa rĩ, akĩũrio thimũ yaiyirwo atĩa. Indo iria ciaiyĩte thimũ ciarĩ hau. Rĩu mũrata wakwa rĩu akĩũrio ũrĩa thimũ yaiyirwo no athire ũrĩa mũndũ anjagia gũthekatheka ũguo. Nĩguo. Ningĩmwĩra reke tondũ rĩu we ndũrahota kwĩtarĩria, reke ngĩũke ngũteithĩrĩrie, tondũ ona indo iria ciakĩire thimũ ciarĩ o hau. Harĩ na mĩtĩ na mũbuto, ũkĩthiũrũrũkĩrio waya tũrima-inĩ tũtũ twa mĩcibi. Nĩguo. Magĩcoka makĩoha waya ĩyo na mwena mũtĩ, magĩcoka makĩoha Nĩguo. gũkũ magũrũ-inĩ, makĩoha kĩrĩa, magĩkundĩka. Nĩguo. Magĩcoka makĩoha kamũtĩ kangĩ. Rĩu thimũ harĩa yacanjagĩrwo rĩ, Nĩguo yathire. Harĩa yacanjagĩrwo nĩho yagũthirwo na kamũtĩ kangĩ ĩkĩgwa mũbuto-inĩ ũcio. Rĩu nĩ kumagia na hau ĩ, mũrata ũcio wakwa ũcio wanete nduthi ĩ, ngĩmwĩra reke nyinũke nĩ ngũcoka. Okay, nduthi, mũrata waku agĩkũhe nduthi. Ĩ, etagwo Njenga. Aha, nĩguo ũinũke rĩu. Nĩgetha nyinũke nĩgetha njoke. Aha. Rĩu nĩ Sunday mũthenya. Nĩ Sunday mũthenya. Na agĩkĩnengera nduthi. Na niĩ ngĩgĩthiĩ mũciĩ. Akinya mũciĩ tondũ hau harĩ na thigari harĩa ciaigaga nyambo, ndingĩagerire hau. Niĩ ngĩgera handũ andũ mageragĩra na nduthi mũgũnda hakuhĩ ona hau mũciĩ. Hau rũĩ-inĩ ndaraca-inĩ hau nĩho ndagereire. Ndambatia nduthi ngĩgĩkinya bara rĩu ĩrĩa tũkĩgeragĩra. Ngĩambata na hau ngĩthiĩ ngĩingĩra mũciĩ. Ngĩkora sister ciakwa hau na mami arĩ o hau. Niĩ ngĩgĩthamba akĩnjũria kana nĩ ngũrĩa ranji. Niĩ ngĩmwĩra ndĩ sawa nĩ ngũrĩte ranji. Nĩguo. Ngĩmũhoya 50. To hĩndĩ ĩyo ndagĩtigĩte gũthiĩ wĩra nĩ Covid. Warutaga wĩra ũrĩkũ mbere-inĩ? Ndekĩraga windscreen. Aha. Cia ngari. Aha. Handũ wandĩkĩtwo. Brother yakwa nĩho wandwarĩte hau Kirogoni. Rĩu hau yani mũrutaga wĩra na kũmburoka. Koguo rĩu ũkiuma mũciĩ. Ĩ, mami anjĩra ndarĩ 50, ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ ngĩrurumia nduthi ngĩcoka. Ndacoka nĩguo acio manjirie kũhũrĩra thimũ. Makĩnjũragia ndĩkũ ndĩkũ, ngĩmera ndĩ Ndumberi nĩ gũcoka njokete. Rĩu wacoka kũrĩ arata aku. Ĩĩ. Rĩu niĩ twakinya harĩa Ndumberi bampu-inĩ ya mbere umĩte na Ting'ang'a, hau hetagwo Kĩrigũ-inĩ ũgĩũka gũkinya hau bampu-inĩ ya mbere. Nĩguo. He ngari yahĩngĩcire. Niĩ ngĩhinga emergency, ngĩamba ngiuma pavement-inĩ. Andũ mendagia kahũa hau manjĩrire amba ũrũgame haha wambe ũnyue kahũa. Amba ũnyue kahũa. Wambe ũhorere ndũkambe gũthiĩ na nduthi ĩyo hau thaa ici thaa ici. Wambe ũhorere ngoro ĩke atĩ. Niĩ ngĩkiuma hau, ngĩkiuma nduthi-inĩ ngĩikara hau thĩ ngĩnyua kahũa. Na rĩu tondũ nĩ ndĩrakĩhũrĩrwo thimũ ĩ, nĩ ndĩretio nduthi ene. Nĩguo. Ndethire mũrata ũngĩ o hau endagia mĩtwe ya mbũri. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra anjĩke favour tũthiĩ tũcokie nduthi ĩno nginya Kĩrigiti tondũ nĩ yetereirwo. Akĩnjĩra ndingĩhota tondũ nĩ niĩ ndigĩtwo wĩra-inĩ kĩ haha na hatirĩ mũndũ ũngĩ ingĩona. Nĩguo. Niĩ ũngĩhe hinya ngĩikũrũka na nduthi. Ũrĩ ũmũthĩ ũguo. Hĩndĩ ĩyo ndiambire kũgũthwo. Rĩu harĩa ngĩikũrũka Mwanduci, hau nĩho ndonire mũtino. Okay. Aha. Rĩu ho Mwanduci ndagũthwo rĩ, niĩ ndionire ũndũ ũngĩ, niĩ hatirĩ kĩndũ ndionire. Wacokire kwĩiguĩra thibitarĩ? Ndaiguagĩra thibitarĩ. Arĩa mandwarire thibitarĩ rĩ, mostly ndahũrwo scan ya kũu Ndumberi, maugire ndĩ sawa. Rĩu ona andũ aya aitũ bado makuga ndĩrĩ o sawa. Mũndũ ũmwe akiuga nĩ gwĩtua ndĩreka atĩ, ndĩretua ndirenda gwĩtwara na magũrũ. Niĩ mageria kũnjikaria thĩ rĩ, na gũkũ mũgongo ndaigua ngĩthecwo, gũtheca thecwo. Niĩ ngĩmera rekei ngome, no mũtikanjikarie thĩ tondũ nĩndĩraigua ruo mũgongo. Rĩu rĩrĩa niĩ ndagĩkomire ũguo ĩ, ndiahotire kũrĩa mũthenya ũcio, ona kĩndũ ndiahotaga kũmeria, tondũ ndagũthĩtwo nginya nĩ stand ĩno ya iburi rĩa nduthi, kĩngũtha gĩthũri. Rĩu gĩthũri gĩakwa hĩndĩ ĩyo ndatwarwo thibitarĩ, gĩathire gĩkĩimbo. Ndiahotaga gũcenjia gũikara mwena ũngĩ tondũ guothe nĩ ndĩraigua ruo. Rĩu rĩrĩa ndageririe kuoya magũrũ makwa ĩ, ndĩ gĩtanda-inĩ, nĩguo ndaiguire, nĩguo ndoririe mũndũ nĩkĩ itarahota kuoya magũrũ maya makwa. Na nĩ mareyoya, na nĩ mareyoyaga ta ndaiguire maganda, ndiahotaga kũmoya igũrũ. Rĩu ndagĩcokire Kĩambu rĩngĩ, nĩguo mathire makiuga thĩna wakwa makĩndũma Kenyatta. Magĩgũtũma Kenyatta, rĩu wauma Kĩambu watũmwo Kenyatta. Ĩĩ, mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ rĩu mande rĩu mandũma Kenyatta rĩ, gũtirĩ mathĩ matiarĩ mbia, mami matiarĩ mbia. Rĩu ndambire kũigwo hau kacoti-inĩ nginya mbia cia kwamba gũkĩandĩkithia kũu cioneke, cia ndagĩtarĩ akuone. Ngĩkĩũmĩrĩria no Ngai nĩ agĩũkire na cikĩoneka. Ndaikara rĩu kũu, ndathamio rĩu kũu kacoti ndatwarwo wondi ĩrĩa ndatwarirwo, ndatwarirwo kawondi gakwa ndĩ ika. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ na hinya biũ tondũ nginya kwĩhe irio kwarĩ thĩna kwĩhe. Mũndũ ndageria gwĩtana ngaigua ruo gĩthũri. Rĩu hatiarĩ mũndũ wakoragwo yani e hakuhĩ naniĩ kũigua ũrĩa ingĩmwĩra. Ũrĩa ingiuga Kenyatta ndathiĩ mambire makĩndekereria nĩ mbia. Ndakoma ndagĩire ironda magũrũ na gũkũ thutha. Tondũ wahota kwĩgarũra. Nĩguo. Ngĩnjĩka yani marimũ manene mũno. Rĩu nĩ ũndũ wa mahĩndĩ maingĩragia heho nĩ ũndũ wa marima mau ĩ, ngainaina biũ. Yani ona ndahumbĩrwo na mĩrengeti ĩigana. Ona thaa ici no ũraigua heho no tondũ nĩũrona nĩ ũrainaina John. Nĩ ndĩrainaina. Mercy, wacemanirie na bamĩrĩ ya John atĩa? Tondũ mamu wao nĩwe wamũrehe e haha nja na nĩwe ũmwĩkagĩra maũndũ mothe nĩ ndona. John nginya cai nĩ kũheo araheo na mamu wao aratwenda ndangĩhota nginya gũkorwo agĩkĩgarũra mwena ũngĩ tondũ thĩna wake nĩ spine rĩrĩa agũthirwo nĩ nduthi atwarwo thibitarĩ ya Kiambu na acoka atũmwo Kenyatta nĩ ũndũ wa ũritũ wa kĩmbeca matiahotire gũkorwo magĩkĩrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire na by the time akoragwo agĩkĩrigitwo mahĩndĩ make kana nĩ manyitanĩte koguo nĩ tũgũkorwo agĩtũtarĩria mũno makĩria o tũngĩhota gũkorwo tũgĩkĩmũteithĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiaga na mbere. Ririkana no ũnyitanĩre na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe namba ya John nĩgetha o kĩrĩa kĩnini kĩnini ũngĩkorwo nakĩo ũhote gũkorwo ũgĩkĩmũteithĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na tũgĩthiaga na mbere, ndĩna ciringi 300 ingĩenda gũkũnengereria. Ũngĩingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, thiĩ harĩa ha paybill ya 570 31 31, ũkorwo ũgĩkĩra namba nĩ ũkorwo okay, ũgĩkorwo ũgĩteithĩka. Tũthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, no mbere ndawa nyambe ngũmenyithie ũhoro wa Duracot, tondũ ũngĩrwara nĩ ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ, ũngĩkenda gwaka nyũmba ũthiaga kwĩ architects, na ngari ĩngĩgĩthũka ũthiaga kwĩ makanika. Na rĩrĩa wagĩtua kũhaka rangi, thiĩ kũrĩ expert a rangi, na nĩo Duracot. Duracot nĩ moĩ rangi ũrĩa mwega gwakinya nĩ kũhaka nyũmba thĩinĩ kana nja, na ona rĩrĩa ũtoĩ nĩ rangi ũrĩkũ mwega kana mũthemba wa kũgemia, Duracot nĩ magũtaraga. Na Duracot nĩ makoragwo na expert arĩa moĩ maũndũ mothe megiĩ rangi, magakiuga we know paint. Duracot wonekaga nduka-inĩ ciothe cia rangi iria cikĩrĩ hakuhĩ nawe. Nĩ Duracot kana Basco Paint. Kwĩra thiĩ harĩa nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya rangi nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkĩgĩa na rangi mwega wa Duracot, makiuga ask the experts. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũranĩria na John, na John otuguo ndagĩkwĩra nĩ mũtino wa bara acemanĩtie naguo gwĩ Sunday afternoon, agĩcokeria mũrata wake nduthi, agĩkora na mũtino wa barabara harĩa Kiambu, na mũndũ ũrĩa wamũthire ndakorirwo akĩrũgama tondũ nĩ ngari yarĩ personal. Na John atwarwo thibitarĩ kĩigua ndaraigua magũrũ make na ndareigua, na akĩanjia thabarĩ yake ya mũrimũ na mathĩna. Hau akoretwo akĩrorwo nĩ mamu wao, nĩ moka nake, na tondũ nĩndona John nginya ndarahota kwĩĩkĩra ũndũ, na tondũ nĩ spine ĩna thĩna, John ndahotaga kwĩgarũra mwena kana mwena, akomaga tu na mũgongo, koguo ena ironda nyingĩ mũno. Nĩ erutagĩra wĩra na moko make, tuguo tũtarĩria arĩ harĩa Grogoni nĩ akoragwo agĩĩkĩra windscreen na maũndũ ta mau, no thaa ici ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Mamu wao, mwana nĩ wa nyina, gũtirĩ handũ angĩhota gũkorwo agĩthiĩ. Tũgakũria we mwĩroreri wa Kameme TV, twaneka ũũ rĩngĩ, gũtirĩ kĩũru, gũtirĩ kĩnini, kĩnini no gĩbungo. Namba ya John nĩyo 0746 549 799, 0746 549 799. Ũtume kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo nĩgetha John ahote gũkorwo agĩkĩrigitwo spine yake. Ndagĩtarĩ kũrĩa mwena wa Kenyatta na mathiĩ Kĩjabi nĩ egũtũtarĩria thabarĩ ĩyo, tondũ nĩ macokire magĩthiĩ Kĩjabi, kwĩna mwĩhoko, na nĩ akoretwo na akĩonwo mũciĩ nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩkĩrigitwo ironda icio, no mbeca ciagĩthira, John ndahotire gũkorwo agĩkĩonwo nĩ ndagĩtarĩ. Na ngwĩciria nĩho magĩcemanirie na Mercy, na Mercy nĩ akoretwo agĩkĩruta wĩra mwega, twanakorwo nake gĩikaro ta gĩkĩ, wĩra ũrĩa anjĩrire ũrĩa atanakĩanjia gũkorwo agĩkĩhang'ana ũteti. Mercy, mwacemanirie atĩa na mamu wa John kana na John? Rĩu rĩ, wa mbere ngĩgĩthiĩ, mwĩroreri witũ harĩa hothe ũrĩ Kenya na kũraya na Kenya, na thengiũ nĩ support ĩrĩa ũtũheaga. Niĩ nĩ nda he mũtumia naikaraga harĩa Kĩamũmbi Mũtitũ Apartments, akĩrwara nake. Arwara nĩ ndamũĩ tondũ nĩ andwaraga Ministry ya Prisons, etagwo Wanja. Arwara nĩ apacire. Pole sana. Na apasi nĩ atigĩte mbiru nene mũno. Ũguo na kwao nĩ ngemwa kũu Ikinũ. Ũguo nĩ ndamenyire kwao twĩ mĩhang'o-inĩ ĩyo ya kũhang'a ũrĩa mwĩrĩ wa Wanja ũkũrekererio, tondũ nĩ wanyitĩtwo nĩ ũndũ wa mbeca mbirũ cia thibitarĩ. Na nĩ ndagĩthire na ũhoro ũcio ngĩcugurĩka na tũkĩhurũkia Wanja. He mũtumia wa kũu wĩtagwo wa Diana nĩ ahutĩirie ũhoro wa mwanake ũyũ, akĩnjĩra nũngari na gũkũ itũra rĩrĩ rĩ twĩ mwanake ũtũraga kĩ nyũmba na nĩ gatene, nĩ ngwĩciria ona maũndũ maya matiambĩtie ma siasa, nĩ hĩndĩ marĩ almost kwambia. Ĩ rĩu maũndũ maya ma gwetha itĩ, ngĩmwĩra ndĩna andũ aingĩ, no aririkana kesi iria tũkoretwo tũkĩrehe, no nĩ ndĩũka kuona mwanake ũrĩkũ. Ũcio. Mwanake ũcio nĩguo ndacokire ningĩ ngĩthiĩ kanitha na kũu Ikinũ Independent, na Independent cia Ikinũ, na rĩrĩa o cierĩ nĩ harĩ Independent ĩ harĩa kĩanda rũĩ-inĩ na ĩngĩ ĩ hau matuka-inĩ, na tena thiĩte kũu Ikinũ kuona mĩtitũ, thiĩ thiaga magũrũ ngathiĩ nginya matuka-inĩ. Ona nĩ ndathire mũkawa ndiũkaga, mũthuri ũcio etagwo wa cai hau ũguo Ikinũ, the same story, ngĩheo ũhoro wa mũritũ, mamwĩtaga mũritũ, makĩhe ũhoro wa mwanake ũcio. Koguo rĩ, niĩ ngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ kũndũ kũrĩkũ? Mũciĩ Kũu. Kwao. No rĩrĩa rĩothe ndanathiĩ ndirĩ ndakora mamu wao na mwanake ũyũ, nona nĩ mũrwaru, e nyũmba ahingĩirwo. No nĩ gwakinyire mũthenya na ngĩmuona. Rĩu ndĩrathiĩ ũguo no andũ ũndũ ũrĩa andũ matangĩciria tondũ ndigũkĩenda gũkũrũmĩrĩrwo nĩ andũ. Nĩguo. Ona ta rĩu ona pampa iria ekũhũthĩra no ndatwarire, ona nĩ ngari yakwa ĩmũgĩrire. Ũyũ acenjagio pampa nĩ mamu wao. Tondũ ndehe maũndũ atarahota Ndarĩ ũndũ gwĩkĩra. Angĩhota kwĩkĩra. Nĩguo. Rĩu warora mwanake wa mĩaka ĩyo ya 20 something rĩ, 23. mũndũrũme mũgima rĩ, na aracenjio pampa nĩ mamu wao rĩ, rĩu nĩwona ũkona onake psychologically ena mathĩna. Rĩu nĩ twakĩaririe na mamu wao, mostly akoragwo ibarũa. Nĩguo. Na athiaga gwetha ibarũa, nĩ andũ a kũrĩmia, nĩ mũciĩ very needy, very needy. Rĩu rĩ, nĩkĩo ndamũmenyithirie ndeto ĩno. Nĩguo. Ngĩmwĩra na no tũikarĩte o twĩna mwĩhoko wa kũmũrehe korwo aririkana. Nĩguo. Ndakwarĩria na mũcai mũkanjĩra no twĩgwĩta, no twĩgwĩta ngamera kanya kau kangĩoneka ketũrehe mwanake ũyũ Kenya itũ rĩ, mahota kũringwo nĩ tha, ona no hagĩe ndagĩtarĩ atwĩre ũrĩa tũngĩteithia mwanake ũyũ. Mwanake ũyũ nĩ mwanake mũnini, nĩ mwanake wĩna future. Na oho no nzizi niĩ ngoretwo ngiuga ũhoro wa ũrigiti ma nĩ wĩkĩrĩrwo, tondũ cases ta ici niĩ ndĩcionete ngamaka. He mwanake ndĩraroraga kũrĩa Wangigĩ Kabete, Kabete harĩa hetagwo Kĩng'ero, kwa mũtumia wĩtagwo Nũngari, no ti witũ, etagwo Nũngari wa matumbĩ. Nĩguo. Nĩ mwanake ũcio nake na nĩ arahurũkire, araikaraga nyũmba na kĩmacini gĩa kũhihia. Nĩ njĩrĩga ningĩ gũthiĩ harĩa Royo ndĩia thiĩte o maũndũ ma bill, mũirĩtu wa kũu akuĩte mwĩrĩ ũkanyitwo kũrĩa Kenyatta nĩ bill nĩ bills cia thibitarĩ cia mocarĩ. Nĩguo. Na kĩ ngĩrwo geithia mũthuri wa nyũmba ĩno. Niĩ no nzizi ndendaga kũringĩka, ndendaga kũringĩka. Andũ nĩ maramenya a itũra rĩu, a Wacoro na Rose na wa Rose, atumia acio othe a hau nĩ maramenya. Andũ a Royo nĩ moĩ mũthuri ũcio tondũ nĩ mũthuri wĩ ngumo. Up to date ahihagia na macini ĩyo. Nona kĩmacini ta imagine ũgĩũkĩra nyũmba ũgakora tondũ ndaikara thibitarĩ, egũikara thibitarĩ makaruta kũmbia. Nĩguo. No mendirie mũgũnda. Ũhoro wa maũndũ maya ma andũ kũrwara koroma no kũrorwo ũhoro wa ũrigiti. Ũrorwo. Ũrorwo tondũ nĩ ũhinyĩrĩirie andũ mũno na andũ aingĩ nĩ makuĩte. Nĩguo. Tondũ ona rĩu ona nyina waya kuona bĩa bĩa tu ya gũtũ ona kũrĩa nĩ kĩmbahati irio. John, wa mũtino waonete mwaka wa 2020, koguo kuma 2020 nginya thaa ici rĩu twĩ 2022 ũkoretwo ũgĩtinania naguo. Ndĩrĩ ndĩrĩkoragwo ndĩrĩ o hau ũguo, rĩu nyumagĩra o tu hau nja, akĩgĩa mũrata tũkanyumĩria bara ndagĩka 2, tũgacoka tũgacoka nyũmba. Nĩguo. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo yothe ndũrĩte ũguo. Koguo ona maũndũ gũkorwo gũthambio nĩ mamũgwĩkagĩra maũndũ mothe na kũrĩa ona gũthiĩ kĩoro na gũcenjia. Niĩ ndikwenda kwaria maheni, nguga mũno tondũ nĩ mami ũndutagĩra wĩra ũcio. Nĩguo. Gũthambia, kũnjenji pampa, mami andutagĩra. Ndionire mũno anake arĩa twarĩ nao ĩ manyonire makĩona nĩ wĩra mũritũ kũrĩ o, yani ngĩkĩra mami tondũ ndĩkĩrĩ o mwana wake, ndũgakĩnoge nĩ niĩ. Ngĩheo mwĩhoko no ngakĩrũgama o rĩngĩ. Na ndagĩtarĩ magĩkũrigita nĩ makwĩrire nĩ kũrĩ na mwĩhoko nĩ ũgũkorwo ũgĩthondekwo spine no ĩkorwo ĩgĩcokia gũthiĩ rĩngĩ na magũrũ maku? Wa mbere ndagĩtarĩ ũrĩa okaga gũthondeka mũciĩ ironda icio cia na gũkũ thutha. Ũrĩa ũrĩa wakuhaga ironda? Ĩĩ, anjĩrire ndĩmũrutĩre mbica icio ĩyo ya MRI. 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 Ngĩhũrwo na ngĩmuonia mbica icio, akĩnjĩra ona Kenyatta nĩ wĩra maregire kũruta tondũ ona nĩ handũ hanini. Nĩ handũ hanini harekanĩirie. Rĩu niĩ wa mbere ndagĩtarĩ ũcio athondekaga nake mbia cikĩaga cigĩthira. Ũcio ũkaga gũkuoha ironda? Andigirie ũguo. Mami nĩwe woereire hau. No hakĩrĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Julius. We ndaregaga gũthondeka. Okay. Mostly Julius thaa- nĩ mũrata nĩ mwanake tu wa mũciĩ. O wa mũciĩ. No rĩu e thukuru mostly maita maingĩ tũtirĩ nake. Niĩ ngiuga ũcio no ateithagia mami. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩhota gũka gũthondeka kana kũnjenjia nĩ kwambe. Nĩguo. Gũkĩrĩ ona mũthenya ũmwe ona mami ndarĩ kuo na nĩ thiĩte kĩoro nĩ niĩ ndecenjia. Ngĩgiginyana na ngĩhota kwĩruta no rĩu ona thaa ici ndingĩhota tondũ mostly ndĩraturwo nginya nĩ mbaru, gĩthũri na magũrũ. Nĩguo. John, Akenya twanateithania na Akenya nĩ andũ methana tũteithĩtio nĩ kĩrĩa kĩnini twĩnakĩo nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. The best thing nĩ atĩ hena mwĩhoko John, Nĩguo. na as long as wĩ muoyo nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgathiĩ na magũrũ maku. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na John Gatei ũrĩa wakoranire na mũtino wa barabara, akĩgũthwo na spine yake ĩkoragwo na thĩna, ndangĩhota gwĩkĩra ũndũ ona ũrĩkũ, aroragwo nĩ mamu wao na mamu wao nĩ athiĩ wĩra no ũramethera gĩa kũrĩa na acoke oke akorwo akĩmũrigita. Tũgakũria we ũratwĩrorera kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo gũtuĩkaga ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Namba ya John nĩ 0746 549 799, 0746 549 799. Waikia kĩndũ kũu ĩgũthoma John Gatei, kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo ahote gũkorwo akĩrigitwo, ahote gũkorwo akĩrutĩra wĩra na moko make. Arĩ mwanake wĩkĩo 20 years hĩndĩ ĩyo nĩguo akoranire na mũtino wa barabara. Thaa ici ena mĩaka 23, mamu wao nĩwe ũramũrora. Ona mũtumia ũcio akorwo akĩhũthĩrwo nĩ mũrigo ũcio. Nĩ 0746 549 799, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria harĩa tũngĩkorwo tũgĩkĩhota. Na ona angĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ wĩ hau, we ũngĩkorwo na ũteithio o wothe, solution ĩrĩa yothe wĩnayo, kana hihi ũikaraga kũu Ikinũ, ũngĩhota gũthiĩ waranĩrie na bamĩrĩ ĩyo ũmarore, gũtirĩ ũteithio tũkoretwo tũkĩrega nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia John. No nĩ ngũmenyithie ciĩgiĩ Basco Paints kana Duracot, tondũ we rĩrĩa ũgũkĩrwara ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ, na ũngĩkĩenda gwaka nyũmba yaku nĩ ũthiaga kwĩ architects, na ngari ĩngĩgĩthũka nĩ ũthiaga kwĩ makanika, na rĩrĩa watua kũhaka rangi thiĩ kũrĩ expert a rangi nĩo Duracot. Duracot nĩ moĩ rangi ũrĩa mwega gwakinya nĩ kũhaka nyũmba thĩiniĩ ona kana nja, ona rĩrĩa ũtoĩ nĩ rangi ũrĩkũ mwega kana mũthemba wa kũgemia, Duracot nĩ magũtaraga. Duracot makoragwo na expert arĩa moĩ maũndũ mothe megiĩ rangi, magakiuga we know paint. Duracot nĩ wonekaga nduka-inĩ ciothe cia rangi iria ciĩ hakuhĩ nawe, na gwakiuga Duracot, ask the expert, nĩgetha hote gũkorwo ũgĩkĩhaka nyũmba yaku rangi mwega mũno mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria John ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ. Nũngari, ngwenda twarĩrie twarie ũhoro wa mũtumia, tondũ rĩrĩa nĩ gĩkeno ta rĩu mũtumia ũcio rĩrĩa John ahang'agĩra, mamu wa John nĩ arĩ na gĩkeno mwana wake agĩthiĩ na akaumagara na bara. Nĩ njũĩ wanakorwo na ndwari na wanarwaria mwana na nĩ ũĩ ruo. Nĩ ndona ndakora nĩ mamu wa John, na ona rĩrĩa aingĩrire nĩ ũrona nĩ mũtumia wĩna Mũhinyĩrĩrĩku. mũritũhĩre, na toguo John aigire nĩ mamu wao na ndangĩmũtiganĩria. No no nyende ũkorwo ũkĩaria nĩgetha tũgũteithia, na rĩrĩa twateithia John tũgũteithĩtie nginya mamu wao, nĩgetha wa mbere akorwo acokwo nĩ thayũ wa meciria, na wa kerĩ ahote kũruta wĩra wake ena thayũ. Reke ngwĩre, no no njithi gũtirĩ ũndũ mũritũ ta cira na ndwari. Cira nĩ andũ marehagĩra andũ, na nĩ njĩraga andũ kaingĩ ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo atĩ ũmũikie cira-inĩ, tondũ ũndũ ũcio no ũgakora nyũmba yaku. Mũrimũ nĩ gũka ũkaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũrwara, no gwĩkora ĩkoraga ĩ mũrwaru. Ndanakorwo ngereire ndwari-inĩ, mwana wa nĩ ndarĩ na mwana warwarĩte mũno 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 no nzizi, na mũrwaru aroragia mũciĩ wo andũ makorwo marĩ arwaru. Rĩu nginya nyina wa mũritũ nĩ mũrwaru, nyina wa mũritũ nĩ mũrwaru, thank you, nyina wa mũritũ nĩ mũrwaru, tondũ gũtirĩ ũndũ wĩ thoni ona mũritũ e mũndũrũme, na gũtirĩ kĩndũ ũngĩiganania na mũciari waku. Nĩ ũndũ mũritũ mũno ũkĩona njaga ya mwanake waku. Nĩ ũndũ mũritũ mũritũ akĩona njaga nĩ mamu wao, no ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Na anake a itũra rĩu no nyende kũmũ challenge. No gũtirĩ ũndũ tũkuga, no nĩ njũĩ mũritũ no ũgokĩra rĩngĩ, Ngai nĩ egũkũhe chance ĩngĩ ya gũkĩra. Na mamu wa ndũkamake nĩ kuona njaga nĩ mamu wanyu. Mamu wanyu nĩwe wagũciarire na kũĩ ciĩga ciaku ciothe. Ũndũ ũcio ndũkanakũgie. Na no nyende gũcokeria mũirĩtu o wa Ikinũ wahikirio nĩ mwanake wĩtagwo Bena. Mwanake ũcio nĩ gũcinwo acinĩtwo, aikĩirio betũrũ nyũmba arĩ mũhũri wa mũbira. Na twamũteithĩrĩirie o gũkũ gwa Kameme o hĩndĩ ya mũiguithania. Na Bena nĩ athondekirwo, ona tũrarĩ nake ira tondũ ndĩrarĩ Karia. Na nĩ athondekirwo, no reke ngwĩre no Nzizi, mwanake ũcio arĩ na girlfriend. Na mwanake ũcio ahĩte mwĩrĩ wothe ndekagĩrwo nguo. Do you know mũirĩtu ũcio acavire mwanake ũcio nginya akĩhona. Nginya akĩhona, na magĩcoka Ngai akĩmũteithia magĩka ũhiki. Mũtumia wa brother yakwa wĩtagwo Waroni, brother yakwa wĩtagwo Kamau ũrĩa njokete, nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho. My brother arĩ o mwanake nĩ ageretwo igũrũ nĩ rori na nĩ aikarire mũno Kenyatta. Ũcio nĩwe warĩ girlfriend yake na nĩwe wamũthambagia nginya akĩmũhikia. Ngwenda kuga we ũtungataga mũndũ mũrwaru e wanyu kana atarĩ wanyu, nĩ kũrĩ irĩhi matu-inĩ. Niĩ no nyende kũmĩrĩria mũtumia ũrĩa ũragera through ruo rũrũ gũkorwo atĩ ta rĩu ona ta mũtumia ũcio ndakwĩra mũthuri wake akoragwo nyũmba na mũirĩtu wake nĩ arakuire, aratigĩrwo ciana cia mũirĩtu na mũthuri e nyũmba macini-inĩ. Nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ kĩronda kĩngĩ mũndũ agĩaga nakĩo. Na ndikwenda kuga o mũtumia, nginya mũthuri, mũciĩ ũcio, ta rĩu mũciĩ wa mũritũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrwaru. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, njarĩrie nyina wa mũritũ, na tuona ndagĩka nĩ egũka haha ageithanie, no njehere. Atĩ Ngai ndangĩkũhe mũrigo ũrĩa ũtangĩhota gũkua. Na mũndũ ena ndwari nĩ eragwo maũndũ maingĩ mũno na maritũ, tondũ niĩ nĩ nderagwo. Na tondũ ndĩrĩ o mũhonoku nderagwo ndore ndĩtuĩrie wega. Ĩĩ, ndĩtuĩrie wega nĩkĩ twĩkanĩte na Ngai. Kumbe Ngai andwaraga level ĩngĩ. Na akĩhe rwĩmbo rũrĩa njugaga nĩ ma wĩ Ngai ũtahotagwo. Na akĩhe ministry ya kuona mũndũ wĩna thĩna ngahota kũmũtungata. Niĩ no hoeire atĩ atumia acio magĩe na hinya, na niĩ Ngai angĩkandeithia, andũ aya nĩo ingĩenda gũkorwo ngĩteithia fully. Ngai angĩndeithia thiĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ndĩrahoya nĩ ũndũ wa mawĩra maya. Na nĩ mũĩ andũ a Kiambu, ona ti Kiambu nĩ Kenya, niĩ nĩ ndutĩte wĩra na ndiarutaga wĩra njũĩ atĩ nĩ ngakinya hau, no mawĩra marĩa ndutaga nĩ marabatara mũgambo wakwa, tondũ niĩ mbunge nene, niĩ ũhoro wa thibitarĩ na bills cia thibitarĩ, ũhoro ũcio nĩ ngaria, tondũ nĩ twagĩrĩire gũkorwo ona kaba twage maũndũ maingĩ manene, no andũ taya gũkorwo magĩikara nyũmba, tarwo mũndũ to agĩikara nyũmba ĩno ĩ pampa ya mũndũ mũgima no nzizi nĩ mbia cigana, akĩrĩ almost 200 pampa. Na hĩndĩ ĩyo thogora mũtũrĩre ndwahota gũkorwo ũgĩthiĩ rĩu nĩ wĩra. Mũtu mũndũ ekũgũra kwaria maĩ mũndũ ona he maũndũ mangĩ tũtangĩaria, tondũ ona nĩ ohagwo ndangari. John. Tondũ nĩ irĩkĩaga mbeca. It is so painful, nĩ ruo rũnene mũno ũkĩwochi mwana waku in pain. No nzizi ndanagera hau mwana wakwa e mũrwaru, ũiguaga kaba ũkue gũkĩra ũwochi mwana waku agĩthĩnĩka. Akĩrwara. Akĩrwara. John, akenya nĩ marakwĩrorera na mwĩroreri wa Kameme TV, ngwenda ũmarĩrie nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiriha, ũmere ũteithio ũrĩa ũngĩkĩenda magũteithĩrĩrie naguo, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩkia. Nĩ mwĩroreri wothe ũrĩa ũranjĩndorera TV-inĩ, ngũmwĩhoya mũndeithĩrĩrie na kĩrĩa mũndũ angĩkorwo enakĩo, nĩgetha ngĩthiĩ thibitarĩ hote kuma haha ndĩ, na Ngai atuĩke wa kũmũrathima mũndũ wothe wĩ tha na mũndũ wothe wĩ ngoro ya kũnyitanĩra. Ngai atuĩke Mũndeithĩrĩrie mũhe support ona niĩ ndĩyonage ndũgamĩte na magũrũ makwa, ndigage gwĩcokagia ngorio karĩ kĩ gwathiĩ. Niĩ ũguo nĩguo ingiuga. Nĩ ngatho mũno John, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩona ũteithio ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩenda, na nĩ njũĩ gĩikaro kĩngĩ tũgakorwo nakĩo Mũhesh, nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo tũkĩte na ndũmĩrĩri Tũcokia njega ngatho. mũno mũno makĩria, na tũgakwendithĩria ũhotani na ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ, na nĩ ũndũ mwega wĩkaga Mũhesh, Thank nĩ you. ũndũ mwega mũno makĩria. Mũreri wa Kameme TV, ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ũcio nĩ John ũrĩa ũkoretwo ena ndwari, John Gatei ũrĩa ũkoretwo ena ndwari akĩgũthwo nĩ nduthi akĩrwara spine, akoretwo akĩrigitwo kana akĩrorwo nĩ mamu wao kũrĩa mũciĩ, na ũteithio ũrĩa angĩenda ũmũteithie naguo nĩ kĩndũ kĩnini tu ahote gũkorwo agĩthiĩ akĩrigitwo. Nĩguo ena ironda ohagwo ena o mũthenya John aikarĩte hau nĩ arahũthĩra pamper, nĩ ara ndahotaga kwĩĩkĩra ona atĩa, koguo wekĩra kĩnini wĩnakĩo. Namba yake nĩ 0746 549 799, 0746 549 799. Kamũingĩ koyaga ndĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnini, koguo ũngĩkorwo wĩna kĩndũ ikĩria John nĩgetha ahote gũkorwo agĩkĩrigitwo. 0746 549 799. No mũhũnda nĩ ũndũ wa ũteithio ũngĩkorwo naguo, kana wĩ ndagĩtarĩ kana wĩ nurse ũngĩkorwo ũkĩmũteithĩrĩria na ũkorwo ũkĩmuoha ironda tondũ ena ironda, nĩ tũgũkena mũno rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩgĩka ũguo. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Tũkwamba gũikĩria o hanini, tũgĩcokeria tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na ateti mararũgama iturwa itiganĩte kũndũ gũtiganĩte, no mbere ndaya reke twambe tũkunde maĩ tũikĩrie o hanini, tũgũcokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Limo Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools,